Somo la fawa kon leunende yendela ikere moadani wa kwa ona ige magotiga Somo la fawa kwa leunende Moadhani wako ona ige magotiga Kigooco merera awe we wakweleire kafadi ganenarata goroma Direna dutisha ido ishisha gokodino Niede getonga kona denaiga igua fafa Direna dutisha ido ishisha gokodino Niede getonga kona denaiga igua fafa Kigooco merera we wakweleire kafani ganenarata goroma gelerewe Somo dara fawa kwa leunende yendela ikele moadhani wakwa ona ige magotiga Kigooco merera Kafadi ganenarata goroma gelelewe Direna dutisha iro isisya gokodino Niede getonga kona denaiga igua fafa Dire
na thuti cia iro ici cia gũkũ thĩ ĩno. Niĩ ndĩ gĩtonga kũna ndĩna igai gwa baba, nĩngũkũrũmĩrĩra we wakwĩrĩire, kaba ndigane narata ngũrũmagĩrĩre we. Maneno ya kinywa changu watayatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu Baba watayatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu Baba hatayatawaliwe na wewe Bwana. Ninaponena juu ya maisha yangu ninenea baraka na shukrani. Ninaponena juu ya maisha yangu Baba ninenea baraka na shukrani. Maneno ya kinywa changu Baba hatayatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu Baba hatayatawaliwe na wewe Baba. Ninaponena juu ya familia yangu ninenea baraka na shukrani. Ninaponena juu ya maisha yangu Baba ninenea baraka na shukrani. Maneno ya kinywa changu hatayatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu hatayatawaliwe na wewe Bwana. Ninaponena juu ya nchi yangu ninenea baraka na shukrani. Ninaponena juu ya nchi yangu ninenea baraka na shukrani. Maneno ya kinywa changu hatayatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu hatayatawaliwe na wewe Bwana. Ninaponena juu ya bibi yangu ninenea baraka na shukrani. Ninaponena juu ya watoto wangu ninenea baraka na shukrani. Maneno ya kinywa changu Baba hatayatawaliwe na wewe Bwana. Itana woko ndogamia wega niguo nyone mbere, mawĩko maku nĩmakwĩhokwo nĩkĩo ndirĩkĩra. Nyitana guoko ndũga
ndogamia wega niguo nyone mbere maundu mathi nĩmagũthira no we ndũgathira nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndindĩkĩra nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndindĩkĩra nĩ wega Ngai nĩkũerũtha nĩwagũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itagwĩtigĩra nĩ wega Ngai nĩkũerũtha nĩwagũka kũrĩ we gũkũmenyithia maũndũ makwa itagwĩtigĩra nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra arata akwa arĩa twendaine hamwe na aciari akwa hĩndĩ ĩgoka mandiganĩrwo no we ndũkandiga arata akwa arĩa twendaine hamwe na aciari akwa hĩndĩ ĩgoka mandiganĩrie no we ndũkandiga nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra hĩndĩ ya kĩeha na ya gĩkeno ũrokĩgocagwo rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũrogĩkumagio hĩndĩ ya mbeca na ya gĩkeno ũrokĩgocagwo rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũrokĩgocagwo hĩndĩ ya kĩeha na ya gĩkeno ũrokĩkumagio rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa
itale oro kigosago niwega mwathani wakwa werire Samueli nuteagera andu maũthĩ nikio ndirekea niwega mwathani wakwa werire Samueli nduteagĩra andũ maũthĩ nikio ndirekea niwega mwathani wakwa werire Samueli nduteagĩra andũ maũthĩ nikio ndirekea niwega mwathani wakwa werire Samueli Ngai nduteagĩra andũ maũthĩ nikio ndirekea niwega mwathani wakwa werire Samueli nduteagĩra andũ maũthĩ nikio ndirekea. Asante sana, thank you muno mwiroreri ni tuko ringi muthenya wa Friday otore ndakwiriire ati muthenya wothe wa Friday turikoragwo ha tugigosha mwathani tugimukunguya na kumwambararia na nyimbo. Owe mwiroreri wakwa wa Barothi TV ni ndimenyaga ati ukoragwo hamwe nani muthenya uria ndiroka kugosha mwathani tukagosha twi hamwe guku kwa Barothi TV. Umuthi tutie na Boni Monga ni aguthiete hari handu agukinyite tutie nake muthenya wa umuthi de soro ni ndirona andu makomentite muno mukuria mwena wa YouTube. Kitwambirire guthomera ndomiriri mwena wa YouTube asha tugiamba kuhoya nigetha twendere guthoma ndomiriri cianyu twambe tunengere Ngai ngatho citu tondu ni atwikite maundu mega gatukinyaniria hinda riri na nikio twi ha tukimugosha gatuhe mihumu na nikio twina hinya wa kumugosha tondu nituwi kuria ingi muno nangenda gukorwo hinda riri mena mihumu mena ũgima wa mwiri makihota kumuthathai ati makaingira ta hau Facebook makahota kwirorera kana makamugosha tukigosha hamwe no matiri no hoti ucio angi me mathibitari angi ni makuite magatutiga no ithwe twiho tukigosha mwathani reka itwire Ngai ni wega ori ngeithia witu Ngai ni twagucokeria ngatho niko tukinyariria hinda riri riega Ngai watuherwa guthathaia Jehova amukira ngumo no goci Ngai tukiririkana ututeithie mwathani hefiva yaku Ngai nginya nyimbo ici mwathani udongorie tondu Ngai muthingu ririkana mwiroreri uria uranjirorera Ngai onake muri athime mwathani angikorwo na ibataro mwathani enario mbere-ini yaku Ngai umuhingiririe Ngai utiko wa kumuhingiria Jehova kuringana mwathani kugerera mwathani kuguthathaia guku angiguthathaia hau na thimu yake Jehova tondu ni njui twi hamwe nake Ngai tuko wa kumukinyiria wega waku mwathani tondu Ngai muthingu angikorwo umathe Jehova mwarahure Ngai mwathani angikorwo ni agukinyite muico Jehova muonie njira no muriukiria kioneki ringi Ngai tondu Ngai muthingu ngirikana ginya producer ito Jehova aria maratu producera guku Ngai kwa Barothi TV tuko wa kumaririkana na kumarathima ona kumakinyiria wega waku mahe hinya magigutungata Jehova makioperate machine icio Ngai ukamahe hinya ngirikana ni Barothi wa thayo Jehova no muririkane no muteithie no muhe hinya murathimage tondu Ngai niwe tumite mwathani atuhe platform ino ya gukugoshaga Ngai ya gukumagia na gukwambaragia muthenya wa Friday Jehova murathime no mukinyiriria wega waku hari othe ona aruti othe awira guku Barothi TV utuko wa kumadika na kumarathima Ngai tondu Ngai muthingu rikana mundu we hau marwaru Jehova tuko wa kumuhonia tondu Ngai muthingu rikana we hau gukuhoete Jehova ringi ndauma na gya kurenda uma na gya kunyukana uma na fataro ori othe Ngai utuko wa kumuhingiria tondu Ngai muthingu na riu ngitiganiri goko-ini gwaku ngimene waigua kwendeni gwaku no kwa murugo Jesu ndahona ndetikia amen.
Yes. Ndirona andu maingirite muno guku kwa Barothi TV. Regina David akauga tuned. Irene Kamaja tuned. Eunice Gashohidani. Regina David akauga Ruth Gatho tuned. Freshia Jenga tuned. Beth Masharia akauga tuned. Sarah Joki, wow, beautiful. Penina Benjamin just arrived. Welcome. Gona Shirowa Juja Farm akauga tuned. Gona Sarah Joki akauga wonderful. Gona Penina Benjamin akauga Nikio diri na kieha niguo. Penina Benjamin akauga dari na kieha niguo. Grace Wajiro Bito akauga in. Wow, glory Jehovah. Hi bro, kwani leo uko peke yako? Omothe de iko Mansoro. Omothe Boni Monga dauma kuo au mahadu haraihu muno ndangihotire gukinya na dauga no nginya nguka. Mwathani augaga we hori no hote kumutungata na ni akuhete hinya ucio wa gutungata. Wa kumutungata agakuhe hinya na nikio ndi haha ngimugoca. Boni Monga aumoke no indi die ne hahingiririo ni jam tondu auma wira kundu kuraihu muno akwirigirire ni agukorwa akinyite by thaa kenda no akorwo agicererwo. Umuthe ndiika no ni gukorwo ngitungata Ngai o ndiika uguo no ndiri ndiika tondu ndi na inyue ajiroreri ndi na inyue na ni mugukorwo mugitia request cianyu mukanjira rwimbo ruria murenda tuine mukanjira mitambo ehana atia retohetie mukanjira tucokere mwenda ini mundu ari na mutaratara tondu ndiri ndiika ndi na inyue. Gona mundu gwitwo Grace Wajiro akauga wonderful. Sarah Joki no kugoca. Gona Edan Karaoke ndani kabisa. Penina Benjamin akauga amen. Eda Karaoke ndani kabisa. Akaona Ruse Waja akauga tuned. Enda Karaoke akauga kosa makeria. Ini Virginia Wadia tuned sana at Saika. No muthe night gaming ndari araigira mundu ina mundu anitagira night gaming tondu ajirire ndimutagage tiria riothe tukuingira mitambo-ini tondu ndari araigira na aria angi othe mataingirite mukorwo mukimashira mwamashira nao ni makuingira. Virginia Wadi akauga tune sana at Saika. Ngai akurathime muno mwetie request cianyu na mutikaume mitambo-ini mushare guku kwa YouTube na nigetha tukorwo tukigoca Ngai. Origi ningumuhe namba yakwa hau ndika nigupino ni producer ungigwa ndungata ino yaku Ngai ni rakurathima no igue no umigurire mai. Ni namba yakwa nigupino hau ni producer ni 0790 17 89 64 0790 17 89 64. Gwicine ya pino hau ni producer wakwa. O tugithiara mbere tugithi gucokereria rwimbo-ini ndirona Esi Karanja kauga ndani sana. Ruai well presented. Ngai akurathime muno. Na ndie nike mutaratia request. Mere Muthoni ndani kabisa. Na mukorwo mugitia request by the way. Umothe gutita thaka cia mpore itagwo mugithi rumba. Ukorwo gitia request yaku nigetha nguthakire imwe kwa imwe gutire request itaguthaka. Fata ni korwo ya style ya rumba. Ona no akigoco no witie turuine ki style ya rumba kana mugithi. Style ya mugithi. Gona namba yakwa ni apino hau ni producer. Hau kienda Barothi wa TV. Tip Samkey via 0790178964. Thegio muno Barothi wa Thayo ni gutipu namba ya tipo ni Barothi wa Thayo. Hau kienda ya 0790178964. Ukigwa ndungata ino ya Ngai ni ya kurathima no umigurire mai. Yeni na ngoro gigoca Ngai. Ituike ta muhothi. Ha no turi aria kiuo na kuina no kuhunjia by the way. Kuina no kuhunjia. Na ugikorwo ukigurira ndungata ya Ngai mai no ikeneo nayo. Tondu no ta kuhunjia by the way. Tuendere tucoke rwimbo-ini. Matuko-ini mathema moyo wakwa maria ngutura thino. Matuko-ini mathema moyo wakwa maria ngutura thino.
Wega no tugine ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugine ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ itho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ itho. Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho yakwa. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Wega no tugine ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugine ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ itho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ itho. Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho yakwa. Jesũ nĩwe itho, Jesũ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho, Jesũ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho, Jesũ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Wega no tugine ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugine ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ wĩ itho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ itho yakwa. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩrio rĩ igũrũ. No agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩrio rĩ igũrũ. No agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna. Na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩrio rĩ igũrũ. No agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna. Na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige.
ira mwathani agutongorie ndagagutige ithuĩ no tũhote gũikara tũtarĩ na ithuĩ no tũhote gũikara amin tũtingĩhota gũikara tũtarĩ na Ngai. Ngai no ahote gũikara atarĩ na ithuĩ, no ithuĩ tũtingĩhota gũikara tũtarĩ na Ngai. Mwĩre ndagagutige tũkĩina chorus ĩno wĩ hau mwĩroreri nĩramenya nĩ ũrawatch hamwe naniĩ nĩ ũraina hamwe naniĩ ũmwĩre ndagagutige nĩ tondũ Jehova no ahote gũikara atarĩ na ithuĩ, no ithuĩ tũtingĩhota gũikara tũtarĩ na Ngai. Mwĩre tũine hamwe tũiguĩre tha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige. Yarĩria kiugo kĩmwe, yarĩria kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe ta Jabezu atĩ ũgũtũũra ũmenyereire. Yarĩria kiugo kĩmwe, yarĩria kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe ta Jabezu atĩ ũgũtũũra ũmenyereire. Yarĩria kiugo kĩmwe, yarĩria kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe ta Jabezu atĩ ũgũtũũra ũmenyereire. Yarĩria kiugo kĩmwe, yarĩria kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe ta Jabezu atĩ ũgũtũũra ũmenyereire. Yarĩria kiugo kĩmwe, yarĩria kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe ta Jabezu atĩ ũgũtũũra ũmenyereire. Rwĩmbo rũu ndirũĩ ruothe mwĩroreri wakwa, no nĩ rũhutagia ngoro yakwa mũno. Nĩ ngwĩrũruta ruothe atĩ njarĩria kiugo kĩmwe tu ta Jabezu ũgũtũũra ũmenyereire Ngai. Onokorwo ndirũĩ ruothe, mwĩroreri wakwa, tũine rwĩmbo rũrũ hamwe, twĩre Jehova twarĩria kiugo kĩmwe, kiugo kĩmwe tu o ta Jabezu atĩ agũtũũra atũmenyereire. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenyererwo nĩ Ngai. Ngoro yaku ĩtũũra ĩhithe o hau he Mwathani. Njarĩria kiugo kĩmwe tu Ngai, hitha ngoro yakwa Ngai o ta Jabezu Mwathani. Yarĩria kiugo kĩmwe, yarĩria kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe ta Jabezu atĩ ũgũtũũra ũmenyereire. Yarĩria kiugo kĩmwe, yarĩria kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe ta Jabezu atĩ ũgũtũũra ũmenyereire. Yarĩria kiugo kĩmwe, yarĩria kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe ta Jabezu atĩ ũgũtũũra ũmenyereire. Yarĩria kiugo kĩmwe, yarĩria kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe ta Jabezu atĩ ũgũtũũra ũmenyereire. Yarĩria kiugo kĩmwe, yarĩria kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe ta Jabezu atĩ ũgũtũũra ũmenyereire. Yarĩria kiugo kĩmwe, yarĩria kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe ta Jabezu atĩ ũgũtũũra ũmenyereire.
Jaleria kiugo kimwe, jaleria kiugo kimwe tu, kiugo kimwe ta Jabezu ati ugutumenyereire. Jaleria kiugo kimwe, jaleria kiugo kimwe tu, kiugo kimwe ta Jabezu ati ugutura umenyereire. Jaleria kiugo kimwe, jaleria kiugo kimwe tu, kiugo kimwe ta Jabezu ati ugutura umenyereire. Jaleria kiugo kimwe, areria mwiroreri wakwa, kiugo kimwe ta Jabezu Mwathani. Uria wothe uranjirorera Mwathani, agate mathaa make, mawira make, akarugamia maundu mothe, tugoce hamwe. Mwareria kiugo kimwe ta Jabezu Mwathani. Ti ati ni wira matauma Mwathani, ati nigetha manjirorere, kana tugoce hamwe nao. Mareria kiugo kimwe. Wina roe rwa thakame rwa Imanueli mwene, nawe yamakirete ũguo mathiraga gĩko biũ. Kwĩna rũĩ rwa thakame rwa Imanueli mwene, nawe yamakirete ũguo mathiraga gĩko biũ. Magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe cua, nawe yamakirete ũguo mathiraga gĩko biũ. Kwĩna rũĩ rwa thakame rwa Imanueli mwene, nawe yamakirete ũguo mathiraga gĩko biũ. Magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nawe yamakirete ũguo mathiraga gĩko biũ. Magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nawe yamakirete ũguo mathiraga gĩko biũ. Ũici wa mbanĩirio na Jesũ, nĩakenirio nĩ thakame ĩyo. Ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we, wahota gũtheria cua. Mũici wa mbanĩirio na Jesũ, nĩakenirio nĩ thakame ĩyo. Ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua. Ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua. Ona niĩ ndagĩũka
kakorewe yahota gotheria ciothe yahota gotheria gothe yahota gotheria gothe ciothe ona niendagio kakorewe yahota gotheria ciothe Moishi wa banei liona Jesu ni akeni lione thakameo ona niendagio kakorewe yahota gotheria ciothe yahota gotheria gothe yahota gotheria gothe ciothe ona niendagio kakorewe yahota gotheria ciothe yahota gotheria gothe yahota gotheria gothe ciothe ora niendagio kakorewe yahota gotheria ciothe kethume ndumiriri kuria mwena wa YouTube nyone aria makommentite na aria metitie request tondu icio nindathaka igire request nyone aria gemetitie request kuria mwena wa YouTube kuria mwena wa YouTube ni Barothi wa Thayo TV korwo kiingira no korwo tugitwarana hamwe Gona tukinyira haha Sarah Joki kana Sarah Ngugi gona uga wonderful gashoka gona Penina Benjamin Nikiodira kiha okay Grace wa Jiro akauga wow glory to Jehovah hi bro kwani leo niguthomete yo Grace wa Jiro akauga wonderful Sarah Joki no kugosha gona enda karaoke ndani kabisa Penina Benjamin amen enda karaoke ndani kabisa Ruse waja kauga chonde enda karaoke kugosha makeria Virginia wadi atune sana atasaika sikaraja dani sana Roy well presented gona Barothi wa Thayo hau atipu namba ya Samkey hau uguo ne atipu ne Barothi wa Thayo gona ni 0790 178964 ugikorwo no ndo waku ona event yaku by the way ni tuthia my event tuthia tukagosha mwathani ni no gihuthira na mbeo ya 0790 no korwo kinginyira imwe kwemwe na ukigwa ndungata eno ya Ngai ni ya kurathima uigwe kumigurira mai kana cai ngeinuka haria ngerera haria Shujamol ni nginyuka cai uge ndungata eno ya Ngai ni atukenia Eni tondu ona kuina no kuhunjia by the way tondu hatu tiretia sadaka ri hatu tiretia sadaka riu koguo ungiigua ndungata ya Ngai ni akurathima tondu kuina no kuhunjia kuina ni kuhunjia by the way ti sadaka na Barothi wa producer wakwa no guthekerera handu wa correct ndeuga kuina ni sadaka andu njuge kuina no kuhunjia by the way kuina ni kuhunjia tondu ndumiriri yo ni ndumiriri ya Ngai twakorwo tuki spread ugigwa ndungata ya Ngai ni akurathima iyo namba ya tipo hau ni Barothi wa Thayo ya 0790178964 no korwo gi tip kedo hau through M-Pesa na Ngai ni agukurathima kana wi no ndo waku wothe event yaku yothe no ndo waku wothe ona gukuhoera no nguhoere by the way nyende ndungata ya Ngai na ndi muhonoku ni nyendete Ngai ni nanga kenero ndo cio ni gukorwo ndi muhonoku by the way ti jamba nyingi cia korwo ciria honoku maria nini aingĩra makora morire irabu-inĩ kuinaga irabu-inĩ no niĩ ndaugire gutungatĩra Ngai gũkũ gwake tondu gũkũ gwake gũtiagaga gũkũ gwake gũtirĩ hĩndĩ gũkaga no ũkorwo ũgĩtĩrwo mbeca nyingĩ mũno nginya kũu irabu-inĩ ũthiĩ ũkaine kũu irabu-inĩ no Ngai agakuokoa kurehe gũkũ gwake tondu gũkũ gwake gũtirĩ kĩndũ gũkaga gũtirĩ kĩndũ kamũhoya akuime rĩkũrĩ hĩndĩ wonaga wakinya mũico by the way ũkona rĩu haha ona haria ndiretagirwo ki tukiuga kwa Ngai anga ni kwega
na niweterwo ici mbeca cia kirabu rĩngĩ nĩ ũgũkinyĩte mũico wetwo kaine kirabu-inĩ maybe kana kũndũ ũguo kũndũ gũtaragũciria Ngai ũkinyĩte mũico no ĩndĩ Ngai rĩrĩa wakinya mũico Ngai agagũkĩra na njĩra ĩngĩ tondũ Ngai augaga ndatiganagĩria ndungata ciake na ndatiganagĩria ũmwe wake ũmwĩhokete tondũ hau nĩ ũmwĩhokete na nĩ arona ũthingu waku na akona nĩ ũmwĩhokete ndangĩtĩkĩra gũgũtiganĩria kana areke ume njĩra-inĩ ciake ũthiĩ ũgeke maũndũ moru na nĩ ũmwĩhokete no tũrĩte wĩ mũthingu kana areke ũrarĩre ũmwĩhokete kũrĩ hĩndĩ Ngai nginya ageragia mũndũ no akũgerie Ngai nĩ ageragia mũndũ by the way ũkararĩra tondũ rĩngĩ wahoya Ngai na commands kũrĩ andũ mahoya Ngai na commands Ngai ndĩrenda ũhe gĩa kũrĩa tarĩ ku command mũhoe Ngai no mũthaithe mwathani ndakũhoya Ngai ũhe kĩna na kĩna ibataro rĩngĩ nĩ mwathani hingĩria na gũtirĩ hĩndĩ Ngai agagũtirika Ngai nĩ akũgeragia rĩmwe akona eke nyone mũndũ ũyũ ingĩmũtiga ndagĩka ithĩ ti atĩ gũtiganĩrie ti gũtiganĩria akoragwo akũnyitĩte ũũ na moko make no akareka one reke nyone mũndũ ũyũ ri kana ingĩmuonia angĩaga gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ ũcio ri kana no ume njĩra-inĩ ciakwa agakũgeria by the ũkahĩtũkĩra mathĩna maingĩ o mwĩhokete ũkahĩtũkĩra maũndũ maingĩ nawe rĩkoragwo rĩigeria rĩa Ngai nawe wahĩtũka igerio rĩu igeria ũhegeragio nĩ Ngai wahĩtũka irathimo ciũkaga gũka nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ ararĩ thĩ mũndũ ndetĩkaga ũkaigua hey nĩ aragũrire ngari nĩ arekirio na andũ magerĩgĩrĩ mĩhianano arahoire no ĩndĩ nĩ ũthingu wake kũrĩ Ngai no ngiuma njĩra-inĩ cia mwathani atĩ wona nĩ wararĩra ũmũthĩ rĩngĩ wĩ hau wĩ mũirĩtu ũkona gũtirĩ airĩtu me gũkũ street-inĩ gũtirĩ irabu-inĩ tũngĩthiĩ kũina na kĩ ũkoma njĩra-inĩ cia Ngai hau Ngai agũtigaga piu agakũtiganĩria na akarĩkania nawe nĩ agũtigaga agakũrekia na ndũrĩ wona kĩndũ kĩruta Ngai akũreketie agagũbacania thĩ agagũbacania thĩ wega wake ndũkoragwo igũrũ rĩaku wĩ mũini favor yake ndĩkoragwo igũrũ rĩaku no wine mũno by the way no ũtũre winĩte tondũ wini ndũgĩthiraga by the way wini ndũthiraga no favor yake na kibali chake gĩtikoragwo igũrũ rĩaku nĩ kĩeheraga piũ gĩgakweherera atĩ ũrathiĩ ũkaina na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtumũka ũguo tarĩu niĩ ndĩrona favor ya Ngai igũrũ rĩakwa tondũ tiga nĩ favor ya Ngai andũ ta aya maranjĩrorera haha matingĩranjĩrorera ndĩrona andũ kadhaa makĩnjĩrorera andũ ta aya maranjĩrorera matingĩranjĩrorera by the way kendĩkĩrĩria ndũmĩrĩri ciĩ haha nĩgetha tũkorwo tũgĩcoka rwĩmbo-inĩ nĩ ndikagĩra rĩmwe kiugo-inĩ mwĩroreri Gona Virginia ngukinyite ha Nancy Wajiko unaweza funza mtu kucheza piano Nancy Wajiko unaweza funza mtu kucheza piano nĩndutanaga keyboard by the way nĩndutanaga keyboard ona ndinashukuru ya vocals bado nĩndutanaga keyboard vocals drum set guitar gũtirĩ kĩndũ itarutanaga ũngĩkorwo no wende kũmenya keyboard nyamũ ta icio keyboard kũmenya vocals guitar drum set indo ta icio ciothe nĩtũbundithanagia ona ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Samkey oro-inĩ ya Samkey kũrĩa mwena wa Facebook page na group nĩ ũkuona indo ciitũ ciothe nĩtũpostaga hau maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩtũinaga tũrutanaga nyamũ ta icio macini ciothe nĩtũthiaga mohiki mothoni maũndũ mothe no ũkorwo hau kũrĩa kwa Samkey ona mwena wa YouTube ũngĩingĩra mwena wa YouTube by the way andũ aga barũthi wa thayũ by the way tũtũraga haha na inyuĩ tũgocaga na inyuĩ hĩndĩ ciothe o mũthenya ona ni no nyende mũnjĩkĩre gabiva kamwe tu mũingĩre kũrĩa mwena wa YouTube mũsachi Samkey ya Shafi ĩwe ĩkĩrĩtwo hau ona mona handĩkĩtwo Mũgithi Life by Samkey kana namba ĩyo ĩkĩrĩtwo hau Samkey tip Samkey rĩtwa rĩu ya Samkey SAMEY ũngĩingĩra hau search Samkey subscribe no comment na ũnjĩre nĩ kuma kwa barũthi wa thayũ to nginya na ũnjĩre no ũcomment hau nĩgetha menye nĩ andũ akwa barũthi wa thayũ nĩgetha menye andũ arĩa tũtwaranaga nao na arĩa tũgocaga nao mũthenya wa Friday nĩ mabuatĩte nginya mwena wa YouTube magasubscribe-ra nyĩmbo ciakwa nĩ nyinaga kũu nginya cover nĩ njĩkaga by the way ngapost kũu ngaina nyĩmbo ciakwa ta rĩu rwĩmbo rũrũ rwerũ ndĩrapostire oro rĩu rwĩtĩtwo ũyũ nĩ Ngai ũrainwo Maandĩko maugaga nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya mũnene ũtahotagwo aringa ciama itangĩringĩka na gathatia mĩbango yothe ya ngoma
Oyo nĩ Ngai ũiguaga mũndũ ningĩ nĩ Ngai ũgarũranagia ndiwe warĩ kuo na nowe ũrĩ kuo na nowe ũgatũũra tene na tene. Oyo nĩ Ngai ũiguaga mũndũ ningĩ nĩ Ngai ũgarũranagia ndiwe warĩ kuo na nowe ũrĩ kuo na nowe ũgatũũra tene na tene. Arĩa menyihagia matũgagĩria gatũma njata we cangarare makarathimo makaihũrĩrĩrio na maũndũ mao makagacĩra. Ũyũ nĩ Ngai ũiguaga mũndũ ningĩ nĩ Ngai ũgarũranagia niwe warĩ kuo na nowe ũrĩ kuo na nowe ũgatũũra tene na tene. Na gakũinĩra rũngĩ rũinĩtwo hĩndĩ ĩmwe ngirĩte andũ ndĩthikĩire ndaiguire mũgambo wauma na igũrũ kĩnjĩra atĩ niĩ ndĩmũtaranĩrie na rĩothe matũranie na Mwathani. Ndahoya ũmenyerere ngoro ĩno yakwa ndakũnengera Jehova Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani na kũgathwo nakuo nĩ gwaku. Ndahoya ũmenyerere ngoro ĩno yakwa ndakũnengera Jehova Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani na kũgathwo nakuo nĩ gwaku. Na rũngĩ bado nyingĩ ciĩ kũu harĩ rũngĩ rũhutagia mũno rwĩtagwo heaga hinya. Igĩrĩ nĩ ndutĩte video rwa worship na rũrũ rwa hena rwa worship na rũrũ rwa kĩgoco rwa ũyũ nĩ ndahoya ũmenyerere ngoro yakwa. Ũngĩingĩra kũu search ndahoya ũmenyerere ngoro ĩno yakwa, ndahoya ũmenyerere ngoro ĩno yakwa. Nĩ ũgũ-subscribe na comment na nyĩmbo ciothe ciakwa nĩ gũciona kũu. Na hena rũrũ rũgĩtagwo heaga hinya. Ndahoya hinya hĩndĩ ĩrĩa nginyĩte mũico ndaga mwĩhoko Mwathani we ũgoka ũkahe mwĩhoko rĩrĩa ngoro yakwa yainama ũgoka ũkamĩinamũra kanjerũĩria kĩoneki na kũhe mwĩhoko mwerũ. Ndahoya hinya hĩndĩ ĩrĩa nginyĩte mũico ndaga mwĩhoko Mwathani we ũgoka ũkahe mwĩhoko rĩrĩa ngoro yakwa yainama ũgoka ũkamĩinamũra kanjerũĩria kĩoneki na ũkahe mwĩhoko mwerũ. Rĩu nĩ rwĩmbo rwakwa rwa gatatũ. Nyĩmbo icio ciothe cikũrĩa YouTube. Igĩrĩ njĩkĩrĩte lyrics, hena rũu rwa heaga hinya nĩ lyrics na rũrũ rwa ũyũ nĩ Ngai nĩ lyrics. Nĩ ndĩraruta video very soon. Mbeca cioneka rĩ no kũingĩra studio. Ĩni very soon nĩngũkorwo ngĩmũ update ngĩ upload video tondũ ndĩroya video very soon very soon. Ndĩrona Ngai akĩndathima na mbeca icio cia video nĩ cikuonekana. Ĩni kĩcoke rwĩmbo-inĩ kinya ndambũre andũ igana na nĩ ndĩrona maingĩrĩte kũingĩra. Ngona mũndũ gwĩtwo ngona mũndũ unaweza funza mtu kucheza keyboard. Nancy Wajiko unaweza funza mtu kucheza keyboard. Penina Benjamin no kugosha. Sara Gigi Saudi Riyadh City well presented. Lea Muthoni ndani Craxi hi salimia Samkey hapo. Ndagaithika muno. Mario Nigitonga tune from South B well represented. Gona Mario Nigitonga no kugosha. Jane Shiro tune from Qatar. Mario Nigitonga kiugo kimwe tu. Joki Ng'ang'a official wow no kugosha mothe. Joki Ng'ang'a kauga tune sana. Anastasia Wajiko tuned. Joki Ng'ang'a kauga you are Joki Ng'ang'a official. You are a true worshipper. Keep moving forward. You are blessed. Thank you very much. Joki Ng'ang'a Ngai akũrathime muno. Mario Nigitonga kauga this so sweet. Joyce Gogi kauga tuned in. Mario Nigitonga kauga uko peke yako leo. Wothe ndĩika no ndirĩ ndĩika to twĩna inyuĩ nĩ tũragoca hamwe na nĩ mũranjikaria mũkandũmĩra comment cianyu mũkanyũmĩrĩria mũkanjĩra no tũthiĩte o wega. Mũthembo nĩ mũnga ndarĩ hakuhĩ ũrĩa tũkoragwo nake.
Gona mundu gwitwo Millicent wa Boy tuned Mario nigitongaga kuona ringi Esther Waithira Mburu o kiugo kimwe tu Ngai niguo ma Sarah Joki sauti nayo you are blessed. Thank you Sarah, thank you muno Sarah Gogi. Cracks bro kali sana. Regina David akauga no kugosha. Millicent wa Boy akauga I'm blessed by the Kigooco. Thank you muno. Gona Joyce Gogi akauga the show ni Barodhi wa Thayo TV huku sitoki. All the way from UK in his presence there is a fullness of joy. Niguma kwa Ngai nduka ume guku rukana ume Joyce Ngugi tondu guku no kuo kwa Thayo ndiraigwa kuretwo gwa Barodhi wa Thayo ni gwa Barodhi wa Thayo na maundu maria turamurehera no ma Thayo ni makugosha Ngai o Ngai uria kuheaga Thayo o Ngai uria guteithagia o Ngai uria kururagirira nduka ume guku. Gona Mary Princess ni aigira muna ni bariki sana Milka Nyoka B Milka Nyoka B alikuwa turamurathima muno Mary Princess hallelujah hallelujah akagwa no kugosha Chelsea Gigi Joroge amen nikioneka Chelsea Gigi Joroge akagwa amen nikuoneka ni kuoneka mbeca icio cia video ri ni kuoneka thiini wa ritwa ria Jesu icio na ndina uira next time ngioka goka ngimurahagira ngimura ni cionekete na ndutite video riu mukamiona how uploaded na gakorwo na kiema Cracksy tunagoja video neguka gona Sonofasoida unajiita tune ujite tuine nawe wiki ino igi Sonofasoidia cio nimo kuria gondo gwitagwo producer ndirikanie Furori uyu wa tiga Germany ahindi guku ahindi producer gwitagwo atia guku ahindi India ucio ni mu India ngona agitwa Sonofasodia okay igugwita muthenya umwe Sonofasodia tuine hamwe thank you muno mwirori wakwa thi na mbere na gu comment na gwitia request ciaku twendere na kugosha mwathani Rudi ka tugigira nyimbo cia na ihenya hanini Yeni iwe watu akurathima mundu ndororaga rikana muhiriga urinde kayo nare wako nino watumire icio mbarathi iwe watu akurathima mundu ndororaga rikana muhiriga urinde kayo nare wako nino watumire icio mbarathi Kaine werira Samueli atendute aera ndo mauthe kuona tene wa uthirire Musa ona korwa rurime ruritu watu akurathima mundu ndororaga rikana muhiriga urinde kayo nare wako nino watumire icio mbarathi Kaine werire Samueli atindutia wira andu mauthe kuona tindi wa uthirire Musa ona korwo ri rurimi ruritu Rwimbo inirwo ni Josafatu tuyetukaniro igite mangana riria watamborokia goko gwaku weparo tanino nginya ruino Rwimbo inirwo ni Josafatu
tuyetukanĩro igĩte mangana na rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku rwĩmbo rwa hotani no nginya rũinwo Ngai-nĩ erire Samũeli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩ waũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ rwĩmbo rwainirwo nĩ Jehoshafatu tũigĩtukanĩro igĩte mangana na rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku rwĩmbo rwa hotani no nginya rũinwo Ngai-nĩ erire Samũeli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩ waũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Mugithi Gospel Abidharĩ mwana wa mũmaraya akĩingatwo kwao tondũ nĩathũirwo ũrĩa thirĩ ũkĩmũtua njamba ya ita tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ Abidharĩ mwana wa mũmaraya akĩingatwo kwao tondũ nĩathũirwo kũrĩa thirĩ ũkĩmũtua njamba ya ita tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ Ngai-nĩ erire Samũeli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩ waũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ ũguo tũrĩ we no ũtũhũthĩre kuona atĩ ndũnyihanyihĩirwo ta ithuĩ ĩno thĩno rĩrĩa mona maũthĩ ewonaga ngoro ĩrĩa ndumĩrĩku tũrĩ we no ũtũhũthĩre kuona atĩ ndũnyihanyihĩirwo ta ithuĩ andũ a thĩno rĩrĩa mona maũthĩ mewonaga ngoro ĩrĩa ndumĩrĩku Ngai-nĩ erire Samũeli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩ waũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Ngai-nĩ erire Samũeli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩ waũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ ndũkariganĩrwo nĩ gũtip producer wakwa mekĩrĩre namba ĩyo hau thĩ bara yakwa na Saitani yanjĩrĩirie ndahonoka o hĩndĩ ĩrĩa ndaugũrire atĩ nĩwe Ngai wakwa bara yakwa na Saitani yanjĩrĩirie ndahonoka o hĩndĩ ĩrĩa ndaugũrire atĩ nĩwe Ngai wakwa bara yakwa na Saitani yanjĩrĩirie ndahonoka o hĩndĩ ĩrĩa ndaugũrire atĩ nĩwe Ngai wakwa Ngai ndiũĩ ngĩkwĩra atĩa ona ndiũĩ ingĩkũhe nĩguo ngoro yaku ĩkene no kũgocithirie Baba Ngai ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa ona ndiũĩ ingĩkũhe nĩguo ngoro yaku ĩkene no kũgocithirie Baba
yakwa na saitani ai yanjĩrĩirie ndahonoka o hĩndĩ ĩrĩa ndaumũrire ai atĩ nĩwe Ngai wakwa. Ngai ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa ai ona ndiũĩ ingĩkũhe kĩ nĩguo ngoro yaku ĩkene no ngũgocithirie Baba. Nagithĩtwo mũthenya ũmwe kĩaga ũmwe tu ngombo nawe gagĩtuĩka nĩ mwene indo ngũkagegero. Ngai arĩkia gũthoma kagarũranagia maũndũ mothe nĩwe watuire ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu ũina rũrĩa rũtũragio nĩ ararathime tũnua twao. Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ one wega. Ngai ũrĩa ũkithagia mũthenya mwega kĩithĩria wakwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩithirie nake wamũheire Samweli na nĩnjũĩ nĩanyũragio nĩ aingĩ to Penina. Kĩithĩria mũthenya wakwa wa kĩrathimo yone wega mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu ũina rũrĩa rũtũragio nĩ ararathime tũnua twao. Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ one wega. Nĩnjũĩ gũtirĩ kĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtahana ũrĩa ũngĩ thikũ itiganaine. Ndũme wagĩa gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ ũthiaga atĩa nĩkuonania oro mũndũ arĩ mũthenya wake mũaririe nĩ Ngai. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu ũina rũrĩa rũtũragio nĩ ararathime tũnua twao. Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ one wega. Naguo mũthenya wa ũru nĩndakũhoya ndũkanareke oke mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke oke mũthenya ũrĩa ũtahagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke oke nokĩakia Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio. Mwĩroreri ndĩrenda tũine korasi ĩyo nawe tondũ hakuhĩ kũrĩkia atĩ mũthenya wa ũru Ngai ndũkanareke oke Ngai. Mwathani ndũkanareke mũthenya wa ũru ũkie
kuri mwiroreri wothe wanjirorera muthenya wa umuthi hwaine wa umuthi Ngai ndaria kiugo Mwathani kumukwe mwiroreri wakwa ati gutire muthenya ndukareka Ngai muthenya wa urukie Ngai muthenya uria mundu akomaga ni kurwara Ngai ndukanareka ukie muthenya uria mundu atahwa ni mathire hawa ndukanareke ukie boni mungani uraigua ruru naguo muthenya wa urundo ndakuhoya ndukanareke ukie muthenya uria mundu akomaga ni kurwara ndukanareke ukie muthenya uria mundu atahwa ni mathire ndukanareke ukie no kigokia Ngai ukandeithia kuhotana muthenya ucio tuine ringi naguo muthenya wa uru nindakuhoya ndukanareke ukie muthenya uria mundu akomaga ni kurwara ndukanareke ukie muthenya uria mundu atahwo ni mathire ndukanareke ukie no kigokia Ngai ukandeithia kuhotana muthenya ucio muthenya umwe Ngai arigwikira kiundu ukimwe tu uina ruria ruturagio ni ararathime tunwe twao Erohimu arigukiithiria muthenya umwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ none wega producer Natuiretana waerikana oyoya na iromo niguthaitha thu ciakwa cianyona nie cikanjũria kayũrũkagĩra ibeitene atia natuiretana waerikana oyoya na iromo niguthaitha thu ciakwa cianyona nie cikanjũria kayũrũkagĩra ibeitene atia ingĩriganĩrwo gũcoka no ndirikanire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kuingi kumeno kuingi ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũgũthaitha nawe Jehova Nisi ũkĩndirikana kũnyũrũrio kuingi kumeno kuingi ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũgũthaitha nawe Jehova Nisi ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka no ndirikanire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta Silo haha nĩho riri wakwa waumire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta Silo haha nĩho riri wakwa waumire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ndingĩriganĩrwo
gucoka no ndirikanire kuga nĩ wega ing'eri wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ kũmenwo kũingĩ na twĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũgũthaitha nawe Jehova Nisi ũkĩndirikana. Yakwa moinya waguthi na mbere mundu wereri moinya uthi na mbere tiga niwe Ngai urari wa mwena wakwa ndirari wa kuringikira werũ-inĩ mundu wereri moinya uthi na mbere. Nĩmĩo giragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩngĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere mũndũ wĩrĩri njĩra-inĩ ciakwa nĩmĩo giragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩngĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndirarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri ũhe hinya wa gũthiĩ na mbere mũndũ wĩrĩri ũhe hinya wa gũthiĩ na mbere mũndũ wĩrĩri njĩra-inĩ ciakwa ũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Amen. Yes. Mairoreri tuthiete o wega. Nĩ kwenda wike kaimoji hau kana wike comment ya kuga amen. Tukorwo nĩgetha nyone twarĩkia hamwe nawe. Eni. Nĩgetha menye twarĩkia hamwe nawe. Nĩgetha tukĩrĩkĩrĩria tukiuga amen. Menya nginya ũrĩa tukuinaga nake tondu mothe tutiuma ndeika haha no ndire ndeika tondu tuma na inyui koguo inyui tukuocaga na tukuinaga hamwe na inyui kana tukuthathagia Ngai hamwe na inyui mutume comment hau ya kuga amen yeni na niguo ngorwo ngikena nyone tuma hamwe na inyui inyuothe ngona mundu gwitwo Charles Joroge amen. Okay, an understanding niko ndani kabisa. Mario Nigetonga kwa tionda. Gaona barodhi wa Thayo TV atip namba ya Samkey hau. Muramiona hau namba ya Samkey ya tipo ni barodhi wa Thayo thegi muno barodhi wa Thayo. Ni ametip amekira namba ya 0790 178964. Ngigwa ni kurathima jame no ya inira Ngai. Ne ndungata Ngai eno. Kana wigwe tu ni yako hutia. Kana wenda kumisupport ginya kire-ini uini-ini wake ringi ngiruta video ndiruta video next week by the way ungigwa ni wake nio ni na no wende rwimbo rutete video utwike ni wanyita itemi kunyiterera ngiruta video yo Ngai no akurathima ati ukimiona hau uguo lukina rwimbo ru luki trend to ne jeni rugura trend ati ukauga rwimbo ruria ni ndanyitire itemi Samkey akiruta video namba ye hau ne atipo ni barothi wa Thayo niyo 0790 178964 0790 178964 uikia kindu hau na nigukorwo ngikena muno ndirenda gukorwo na uira next Friday giuka nirenda gukamwira ni ndirarutire video to ni njui Ngai ni ekaga ona ni njui kwina mwiroreri haha munjiroreri ungirugama nani auge video yothe ndamirugamirira
By the way, audio ya rwimbo ru no kurugamirirwo yarugamirirwo ni murata wakwa umwe tagwo Jacob Studio no we wamirugamiririre ndina nyimbo nyingi nyinite no yo akinjira ni andugamirira ona video iretikia umwe wanyu haha kuri mundu kwirutira auge ni ndarugama na Samkey na video yo ni ngurugamirira Ngai murathime. Haya gona mundu gwitwo Mario Ngitonga ndakuona mundu gwitwo Knighthood Gaming, thank you. Ndakuona onako ingira haritine tune in late negugete gwetha kwata parodhi producer katip kakiria kau gatomagwo nigetha mundu one ni twi live geta kwate yeni ndirakoigua negugete mundu agucire nike ndimeta gucira tondu nie ndiramenya uria cietagwo producer nio moi maundu maya ni maguthi makinyoni o kahora Ngai akura muthimo muno Knighthood Gaming tuned in late, welcome sana kaba kurekereria. By the way kaba gukocereirwo gukira kwaga uria wokire mbere na uria woka thaa ici muri athimagwo ndoriku umwe. By the way uria wokire kiroko na uria woka hwaini marathimirwo atia marathimirwo undu umwe. Eni welcome sana night gaming. Gona mundu gwitwo Mario Ngitonga gona mundu Nancy Wajiko Mogre Samkey Elizabeth Disho Jesu Akumio amen. Ayufu wa githomo wow ndi haha mbere yaku ndirakuona muno thank you muno Ayufu wa githomo. Ngai akurathime. Gona Sophia Joy Mushoki tune from Saudi Arabia. Sophia Joy Mushoki gakona no gosha gona Mere Presence akauga amen nene muno. Gona Kafura Juguna akauga amen. Wajiko Mary amen. Robinson Mushero wow that nice. Mere Princess akauga amen nene muno. Breast guy breast guy mpenda amani amen. Ngai akurathime nawe breast girl mpenda amani amen. Nancy Wajiko amen. Knighthood Gaming amen. Lucy Shege amen. Kafura Juguna amen. Robinson Musheru amen. Caro Joki amen. Mary Princess amen. Sarah Joki amen. Princess Night Gaming akauga notification bell producer eni neo gukuragia producer ndogejanura etagwo notification bell producer nigo Night Gaming nyauga gwiciria nitukurora maundu mau tukiingira tondu Night Gaming by the way ni fan wakwa namba imwe riu tukiingira uga make sure ni wanyonia haria kahutagio nigetha tumutumire kiria notification bell. Kaya murathime muno erori a Barothi TV na ma fans all the Samkey na mutikariganirwo ni ndimwiririo haria ndina nyimbo cio nyinite ona ru ndiraruta video next week ru ndiramwira ndiraruta next week video ndutete lyrics yayo ye kuria YouTube ona icio ingi uyu ni Ngai ni ndahoya Ngai heaga hinya ndakwambararia ciothe ciikuria YouTube ona cover cia nyimbo iria njinaga ciikuria mwena wa YouTube no ungiingira at least mwarori wa Barothi TV atimenye mafans makwa kwa Barothi TV ni mani subscribe na mani commentira hau ukamake sure wajira ni Barothi ona to nginya unjire no ni ngamenya to ni utire mundu itaramenya haha aya othe maritwa mothe ni ndimamakaga koguo ingikamona ma subscribe na ma like na ma comment koja ga comment ukamake sure na wa comment hau nigetha ngamenya niwe ni ngagosha muno o search Samkey oguo Samkey andikitwo hau SAMEY kathimo gakai karagira guikuruka SAMKEY Samkey ni kathimo gaka karenda kundisha tondu kara guikura ndia concentrate nako o make sure ni wa search Samkey o subscribe o comment na ningugosha Ngai na ni Ngai no akurathime kugerera undu ucio gukorwo gika ino gade ndathome andu agitorwo ni ainamura Anastasia Wajiko akaira Night Gaming kumbe uko negugite mumwitero mutina kimwita mwamwita mwiri no wega ni akinya. God bless you. Riu tukirikiriria tukuina rwimbo rumwe
muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nikio nderaina ni tondu ari muoyo muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nikio nderaina ni tondu ari muoyo atonyaga thĩinĩ wa thuria asusa thuri magathira uthuri akarũgĩra Jesu nikĩo ndĩraina nĩ tondũ harĩ muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo muoyo Jesu muoyo muoyo Jesu muoyo nikĩo ndĩraina nĩ tondũ harĩ muoyo atonyaga thĩinĩ wa airĩtu agasusa airĩtu magathira mũirĩtu akarũgĩra Jesu nikĩo ndĩraina